Cihandĩte wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, mathaa mega ma gũkũmenyithia mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria mohoro-inĩ maitũ ma matemo. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahithũkĩtie mũcinga ũmwe ũrĩa marekwĩra ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ ekinaĩ kwagagia aikari a Doldol. Commissioner wa kaunti ĩno Joseph Kanyire augĩte hamwe na mũcinga ũyũ mũthemba wa AK47 nĩ mahithũkĩtie ikũnjo igĩrĩ cia rithathi gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Laikipia ya rũgongo. Augĩte mũngũrũrio wa gwethana na matharaita marĩa marĩ mũingĩ-inĩ no ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ cia West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo na Samburu. Tukithie na mbere, thengia wa gatiba ya Kenya gwathirira atumia kuheo mieke utongoria-inĩ wa ikĩro mwanya mwanya, ũndũ ũyũ ndũkinyanĩire kĩhinyio na to honge-inĩ cia thirikari ĩndĩ nĩ nginyagia kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe. Atumia atongoria bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kũũria mũgambo wao wĩiguĩke metha-inĩ ya matua ma bata bũrũri-inĩ ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Commend the work that Vital Voices Hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe atumia na atongoria rungu rwa kĩũngano kĩa Vital Voices, kũrĩa atumia atongoria matanyihĩire 100 kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri mareitũrũraga. Kenyan women leaders from all walks of life here in the country have met together, brought together by African Women Studies Center of the University of Nairobi in collaboration with the VVE, Vital Voices Engage, who are international and trying to engage women, to get women to have stronger voices on the things, on the issues that really affect. Maũndũ matiganĩte nĩ magwetetwo ta iremithia harĩ gũkinyanĩria mũgambo na mĩeke ya atumia ũtongoria-inĩ. Because we already know in Kenya we are approaching on average almost 30%. In cabinet we are not yet there, maybe 29. In parliament we are still 20, maybe 1 or 23. And in judiciary we have done very well. But until we have women representation at senior level where decisions are made, then even achieving sustainable development goals will not be possible. Atumia aya arĩa amwe ao manyitire itemi gũtura mawatho gatiba-inĩ njerũ maugĩte ona gũtuĩka nĩ monete ũtongoria wa atumia ũkĩhĩmbĩrio kũrĩ ona mathenya mabatiĩ kũiyũrio ta ũrĩa gatiba yathanĩte. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba arathingata atumia aruna ake ũtongoria-inĩ meherie ngarari cia ũteti nĩguo gwĩkĩra hinya mũgambo wa atumia ta ũrĩa watariĩ hau kabere. In the early 90s and early 2000, when we were getting into leadership in this country, there was very, very strong women movement in the country, and who really got women out to run for office, and they were educating them, they were building their capacity, they were helping them wherever they are. It's time for women to rise up. It's time for women to take up their spaces. It's time for women to fill up the spaces without waiting for men to create the space for them. I would like to advise ourselves to do as women leadership in this country is to forge a very strong women leadership group together with the African Women Studies Center and VVE, who are here, to now see how we are going to get more women in leadership. Oho akimenereria kũnyũrũrio na kũhũthio gwa atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ nĩ mũingĩ ona atongoria aruna ao. The movement of such women is missing in this country. And the few that are speaking like myself, we are getting intimidated, we are getting bashed, we are getting a lot of pressure. And therefore, I think this is time for us to speak. Kĩgomano gĩkĩ kĩraharĩrĩirio nĩ University ya Nairobi, thukuru wa mwanya wa mathomo ma ũkũria wa atumia. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Andũ atatũ marahonia nguraro njũru cia gũtharĩkĩrwo nĩ mũrũthi itũũra-inĩ rĩa Kĩmũgandũra, Laikipia ya irathĩro. Mũrũthi ũcio no ũroragire mbũri ĩmwe na kũguraria ingĩ mbere ya ũhobanĩirio nĩ mũingĩ na kũragwo. Agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde, abithaa wa KWS mwena ũcio augĩte atĩ orĩtie mũingĩ kũhũraga riboti cia nyamũ cia gĩthaka kũrĩ maabithaa a KWS handũ ha kuoya watho moko-inĩ mao. Rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli, Kajiado ya mũhuro nĩ rũgĩte na gĩikaro na anyiti itemi na arĩa mamenyagĩrĩra nyamũ ici nĩguo gwetha kĩhonia gĩa kũhũrana na tharĩkĩra cia nyamũ kũrĩ mũingĩ wa matũũra macio. Gĩikaro gĩkĩ gĩtabanĩtio rĩrĩ rũru rwa njogu rũkoretwo rũgĩtharĩkĩra mũingĩ na nyamũ ingĩ gũthũkangia mĩmera yao. Macĩ Wadia wa Mũrĩithi no aharĩirie riboti ĩno. Rũhonge rwa kũramata nyamũ cia kĩthaka gĩcigo-inĩ gĩkĩ rugĩte kwambĩrĩria mweri-inĩ wa kathatũ mwaka-inĩ ũyũ andũ matanyihĩire 5 nĩ moragĩtwo nĩ njogu na angĩ magatigwo magĩtara hathara nene thutha wao kũtharĩkĩrwo nĩcio. The human losses has been caused by elephants, about 5 of them in the last 3 months, and then there are range of losses, that is destruction to the crops around and also predation. Aria maikaraga bakube na mutito maugite bindi ya kimera ni mathiaga hathara amu njogu na nyamu ingi cia kithaka itharikagira migunda na kuria irio ciothe. Naamini ya kwamba kwa siku sijazo italeta matokeo mazuri na itabadilisha kidogo ile matarajio ya jamii kwa njia ya kupanga vile tutaishi katika sub-county hii. Kũratuĩka ũingĩ wa andũ matũũra-inĩ maya ũtũmĩte gũkorwo na ũkunderu wa mĩgũnda na kwoguo makegwatĩra gĩcigo kĩa rũnyanjara rũu makanjia kũrĩma nacio nyamũ ikamatharĩkĩra kuonania marakara macio nĩ ũndũ wa rũnyanjara kũingĩrwo nĩ mĩbango ya andũ. Government currently is in the process of piloting an insurance scheme in terms of enhancing the issues of compensation, because compensation currently, it is true the compensation process has been delaying, and this has been causing a little jitters amongst the communities that are coexisting with wildlife. Members of the public, especially community in this neighborhood, to not take the law to their hands. Where there is an issue which has come out, they use the government machineries. Atongoria aya rĩu marenda aikari a matũũra maya kwetha kĩhonia kĩa ngucanio gatagatĩ-inĩ kao na nyamũ cia kĩthaka nĩguo maikaranie na thayũ gũkũ makĩũrio matikoe watho moko-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macĩ Wadia wa Mũrĩithi. Thengio muno Macĩ Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩ ĩgũtwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma matemo. No ndũgathiĩ kũraihu tondũ wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgũkorwo o haha na Mũriũki wa Mũcoki na mangĩ maingĩ na njĩra ndaya. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.